Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Madani gwathani kahoto Ndiga marugenda ine Rucini ruru rwa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai nie ndiho na ndina hinya wa Ngai no torania wa Ngai witu uri iguru riakwa ni menyete ni ndoraniirio ni menyete ni nduirirwo na ni menyete ni ngwirirwo mutharabaini thakame gaitika ni tondu wa mehia na mawaganu makwa ngamenya ingiuga ndire na mehia ni kwihenia nohoro witu nohoro wa Ngai witu ni ukwaga thiini wakwa mwathani arogocwo we uhana atia rucini ruru Ngai witu akurathime muno na gwike wega twi thiini wa kigongona kia Ngai mutura muoyo thiini wa mahoya-ini ma rucini thiini wa tungata-ini uria nie nawe twihokeirwo ni Ngai nigetha tutungate Ngai hamwe warahurwo ni Ngai wehokerwo ni Ngai ithaa riri gukorwo githikiriria mugambo wake nigetha uigue no unyite hinya wa Ngai witu ugie iguru riaku no torania wa Ngai witu ugie iguru riaku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Bwana asifiwe sana. Tuli mathaithana-ini na umuthi ni muthenya wa Friday na ni kiama Ngai gukorwo atuhotithitie gukorwo twiho thiku icio marucini mau tukiuga Jesu ni mwathani tukiuga Jesu ni muthamaki tugikararia Ngai cia mihianano na tugikararia Ngai cia Baali tugikararia waganu uri urithi tukiuga Jesu witu ni ahotanite mwathani arogocwo muno. Rekei tuhoe nigetha tuhote kwambiriria muthenya witu wa muthenya wa umuthi na tugie nondu wa gucokeria Ngai ngatho ni tondu ni atuhotanire na ni njui Ngai ni agututeithia na tukihoya ri ingira nanie thiini wa ibuku ria Samueli wa mbere 13 Samueli wa mbere 13 na tuingire haria kamuraini ga 19 ni kurenga ndarenga no ni uhoro mwega wothe wi thiini wa Samueli 13 namba cia hau kienda ni tukwirwo ni Mary Robi ni tukwirwo ni Nancy Wanjiku ni njui ni mugutwira namba cia maguru-ini hau kienda ni cigana. Bwana asifiwe sana. Rekei tuhoe. Ngai ni twakwambararia muno ni twahoya ni tondu wi Ngai uria tuhoyaga na agatuhe ni twaringaringa ni tondu wi Ngai uria turingaringaga na agatuhingurira ni tukirite ni tuiguite kiugo giaku tugatua matua ma kumathia uge waku Jehova leke tukione na tugitaukwo ni thengio ni gutwihokera muthenya wa umuthi ukoretwo na ithuĩ kiumia giki giothe utwaranite na ithuĩ muthamaki wa thamaki utumenyereire no turuwiriire na riu Ngai kigongona kia matu-ini watwihokera muthenya wa umuthi watwihokera ndagika-ini no na ithaa riri watwihokera mahinda maya twambararia ritwa riaku gutiramakania uria saitani abangite iguru ritu gutiramakania uria thu itu ibangite iguru ritu tate we ni ugutumiriria wega-ini muingi ni ugutuhotanira maundu-ini mothe na kiugo giaku Ngai kigongona kia ma nigitutongoretie twi moko-ini maku tugikwira we niwe Ngai witu we niwe thayo witu na niwe gikeno gitu hinya ni waku no torania ni waku Ngai turuwirire ndaria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aria tugomanite kigongona-ini giki tugomanite nigetha tuge wi mutheru na wi muthingu tugomanite nigetha tutue matua mega na marumu maku gatutikoinamirira mihianano
na tutikuhoya Ngai nyeni ithuĩ. Tukuinamirira Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, ũrĩa ũtoragia mbara cia thĩ na cia igũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Wĩ mwĩhokeku Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, we wĩ mwĩhokeku na wĩ mũthingu. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ngoro ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngĩtĩkia ũtorania nĩ wa Ngai witũ, ngĩtĩkia ũhotani nĩ wa Ngai witũ. Twĩrirĩirie kũrutwo nĩ Roho waku mũtheru na gũthomithio nĩ Roho waku mũtheru. Nĩ twĩrirĩirie mũno mũthamaki wa thamaki, Ngai wakwa mwathani wakwa, gũkũmenya mũno na gũgũtaũkwo mũno, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho thĩinĩ witũ, tũtũũre tũkwambararĩtie na tũkũgocete. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotithĩtie kiumia gĩkĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ ũgatwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ kũrĩ andũ tũhoeire Ngai ũkamaririkana na njĩra cia mĩthemba yothe. Nĩ kũrĩ andũ ũringĩire ciama nene, nĩ kũrĩ ũhingũrĩte matũ ma kũigua na gũtaũkwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ andũ magĩte na wendo wa gũthoma kiugo gĩaku Jehova, nĩ tondũ nĩ ũharũrũkĩtie wendo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ ũharũrũkĩtie wendo thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ ona meciria-inĩ maitũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, nĩ ũtwĩkĩte maũndũ manene, nĩ tũthomithĩtie maũndũ me thĩinĩ mũno Jehova, na nĩ twerirĩria ũũgĩ mũingĩ ũrĩa umaga guoko-inĩ kũrĩ gwaku. Nĩ nderirĩria ũũgĩ mũnene ma ũrĩa ũrathimaga andũ aku naguo, nĩgetha hote kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ, na hote kwaria kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ. Kiugo gĩkĩ tũrarũgama nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 13 mũrango-inĩ wa 19 gĩ guoko-inĩ gwaku. Tũhe ũũgĩ na tũhe ũtaũku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Na
Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Turi mathaithana-ini ma rucini na turi mahoya-ini ma rucini na turatongorio ni kiugo kia Ngai na nituguthie tugiikurukaga tukiambataga na ndirenda twambiririe na kamuraini ga 19 Samueli wa mbere 13 muraini wa 19. First Samuel chapter number 13 verse 19. Namba cia maguru-ini twerwo ni 3:43. Ndona ni kuri moigite 3:42. First Samuel niguo ni 3:42 chapter 13 mwena uyu ungi ni 3:43. Niguo mutihitetie mwiraini-ini. Bwana asifiwe sana. Kiugo kia Ngai witu kiroiga atiriri, na riri hindi iyo bururi wa Isiraeli wothe gutiari muturi ona umwe wonekaga kuo. Hindi iyo bururi wa Isiraeli wothe gutiari muturi ona umwe wonekaga kuo. Nundu Afilisti moigire atiri gutigea. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku tondu Afilisti ni maritie iguru riaku, ni maritie iguru riakwa na makoiga gutiegea. Mufilisti ni atumurite kanua gake ni tondu wa kunyarara Muisiraeli, ni tondu wa mbara iria yakoragwo kuo ya Afilisti na Isiraeli. Makiuga gutigea niguo Ahibirania matigethondekere hiũ cia njora na matimu. Gutiegea undu wa gutuma Ahibirania aya methondekere hiũ cia njora ona matimu. Gutiegea na andu marinoraga matimu na hiũ na mathanwa na hiũ iria irimaga na murao. Gutiegea andu mecinoraga, gutiegea andu mecithondekaga nigetha riria aya mahatiririo o kuhatiririo. Ni kuri andu mehitite ni tondu waku na ni tondu wakwa. Ni kuri andu mwaritie ciugo na ikoimukana na ikaiguika, no tondu kwi Ngai matu-ini ruhiũ rwa njora rwaku ndaimono ikiendaga na itekwenda no rukunorwo na nirukuhiga. Icembe riaku ria wira Saitani akiendaga na atekwenda no rikunorwo icembe riri na no rikuhiga thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Makiuga gutigea. Afilisti makihita makiuga gutingigea. Andu mekuonekana nigetha manorage hiũ cia Isiraeli. Ona gutikuoneka andu mekugea na njira ya kumba riumba nigetha mombe hiũ ingi kana mathondeke hiũ ingi nginya hiũ cia igera cia mugunda cia kurima mugunda na murao. Gutirioneka andu a guthondeka. Gutiri andu mekugea kuo na gutiri andu mekuonekana kuo meguthondeka matimu. Na makiuga gutiegea. Mwathani arogocwo. Ni kuri andu mehitite uturo-ini waku, ni kuri andu mehitite uturo-ini wakwa, makiuga tutietoria, makiuga tutietobora. No rucini ruru rwa muthenya wa umuthi ni ngutoria, we ni ugutoria. Kirio rero ndwigea ni ukugea thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Kirio roneka tota nginyita na moko maku ni ukunyita thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Gutiramakania Mũfilisti ehĩtĩire Mũhibirania atia, gutiramakania Mũfilisti ehĩtĩire Mũisiraeli atia, gutiramakania wĩhĩtĩirwo atia ni Mũfilisti rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Gutiramakania worotetwo atia, no tati rucini ruru Ngai wa iguru
nĩ ara confirm na agatwĩra nĩ ũkũgĩa kĩrĩa wonaga ta ũtangĩgĩa, nĩ ngũgĩa kĩrĩa nyonaga ta itangĩgĩa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbara ĩrĩa wonaga ta ũtangĩtoria nĩ ũgũtoria, mbara ĩrĩa wonaga ta ũtangĩhota kũrũa nĩ ũkũmĩrũa, tondũ tiwe nĩ Ngai ũrakũhotanĩra, tondũ ti niĩ nĩ Ngai ũrahotanĩra. Mwathani arogocwo. Ũru ũrĩa wathĩrĩirio kũrũwe nĩ Mũfilisti akĩenda ndũkae gwĩthondekera hiũ ciaku, akĩenda ndũkae gwĩthondekera mĩraũ yaku ya kũrĩma mũgũnda, moko maku Ngai nĩ amekĩrĩte hinya, nĩ mekũnyita mĩraũ na marũmie, nĩ mekũnyita hiũ na marũmie, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkũgĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ ũgũtobora ũru-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Maroiga gũtigĩa, Mũhibirania ona ũmwe, Mũisiraeli ona ũmwe, othe maikũrũkaga kĩanda-inĩ gũthiĩ kũnorerwo hiũ kuo, tondũ gũtiarĩ na mũndũ warĩ na kĩgera gĩa kũnora hiũ. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ tũikũrũkĩte cianda-inĩ cia Afilisti matukũ maingĩ tũkĩenda ũteithio wao, nĩ tũikũrũkĩte cianda-inĩ cia Afilisti tũkĩenda kũnorerwo hiũ citũ nĩgetha tũingĩre mũgũnda tũrĩme, no nĩ tũkũgĩa na igera citũ cia kũnora hiũ citũ, nĩ tũkũgĩa na igera citũ cia kwĩnorera macembe maitũ tũhote kwĩrĩmĩra mũgũnda. Kĩrĩa marona tũtiĩgĩa nĩ tũkũgĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai arokũhe ũgĩ na arokũhe ũtaũku wa kiugo gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Hinya wa Ngai ũrogĩa moko-inĩ maku, ũtorania wa Ngai ũrogĩa moko-inĩ maku, ũgĩ wa Ngai ũrogĩa naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ maroka tũhiũ twao twĩ tũtuhu, nĩ kũrĩ andũ aingĩ maroka macembe mao me matuhu, no reke tũtikegothe gĩthũri, reke tũtikeyone no ithuĩ, tondũ nĩ wĩtigĩirie andũ aingĩ mũhuro wa riũa. Ngai mũthamaki wa thamaki ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ njũĩ Afilisti maroiga gũtiĩgĩa, no nĩ gũkũgĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũtiĩgĩa na kĩndũ, no nĩ tũkũgĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerere rĩngĩ thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 13 verse 19, na tũrĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo bũrũri wa Isiraeli wothe gũtiarĩ mũturi ona ũmwe wonekaga kuo, nĩ ũndũ Afilisti moigire atĩrĩ gũtigĩa. Nĩ makararĩtie na makoiga gũtiĩgĩa bundi ona ũmwe, gũtiĩgĩa mũturi ona ũmwe, gũtiĩgĩa mũndũ ona ũmwe ũngĩhota kũnora hiũ, gũtiĩgĩa mũndũ ona ũmwe ũngĩhota kũnora macembe, gũtiĩgĩa mũturi ona ũmwe, no nĩ gũkũgĩa thĩinĩ wa rũrĩrĩ-inĩ rwitũ, nĩ gũkũgĩa na aturi thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ gũtuĩka mũturi, ũture ngoro cia andũ, ũture meciria ma andũ, ũture mĩoyo ya andũ ĩno ĩthinĩkanĩtio nĩ Afilisti, na ĩhote kũrũgama wega na kuga Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Atĩ na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo bũrũri wa Isiraeli wothe gũtiarĩ mũturi ona ũmwe wonekaga kuo, nĩ ũndũ Afilisti moigire atĩrĩ gũtiĩgĩa. Ũguo nĩ Afilisti mehĩtĩte makoiga Isiraeli gũtiĩgĩa mũturi ona ũmwe. Nĩ thũ ciehĩtĩte ikoiga Isiraeli gũtiĩgĩa mũndũ ona ũmwe, gũtionekana mũndũ ona ũmwe. Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ Afilisti mehĩtĩte nĩ tondũ waku, nĩ kũrĩ bamĩrĩ ciehĩtĩte nĩ tondũ waku, cikoiga ndwĩtoria. Nĩ kũrĩ andũ mehĩtĩte nĩ tondũ waku na mehotorete nĩ tondũ waku, na makoiga ndwĩtoria. Nĩ ũgũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na Ngai ũtũhe ũtorania. Gũtiramakania
Afilisti mehitite makoiga atia gutiramakania Afilisti maritie makoiga atia ati gutikuoneka muturio no mwe guku umuthi thikũ ici gutire mundu muthingu ni kuri andu athingu thikũ ici gutire andu etigiri Ngai ni kuri andu etigiri Ngai migambo iria irarie uguo koiga gutire ni migambo ya saitani na ni migambo ya daimono ati gutituraga andu a Ngai ni kuri na andu a Ngai wewe mundu wa Ngai nie ndi mundu wa Ngai na ni twihokeirwo uturi wa gutura ngoro ici na meciria maya thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Bururi wa Isiraeli wothe gutiari muturio no mwe wonekaga uguo ni kwihitha mehithite ni kuoneka matonekaga Ngai witu ni amahithite no Mufilisti esiragia ni mugambo wake urathamaka esiragia ni mugambo wake urarira wakuga gutiegea no ni gukugia wewe mwamure wewe muthure wewe mutherie ni thakame ĩrĩa ĩitikire mũtharaba iguru na ni ũkũrũgama mwanya-inĩ wa gũtuĩka mũturi wa kũnorera andũ mabanga wa kũnorera andũ hiũ ciao wa kũnorera andũ macembe mao na matuĩke a kwĩrathimirwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku moigire atĩrĩ gũtiĩgĩa gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtigarĩte wa Ngai nĩ kũrĩ nao Ngai ehithĩire nĩ kũrĩ nao Ngai amũrĩte nĩ kũrĩ nao mũhuro wa riũa marakenia Ngai matarĩ marethahia na andũ anja matarĩ marainamĩrĩra mĩhianano matarĩ marambararia ngai cia Baali nĩ kũrĩ merirĩte na makarũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ kũrĩ nao matigarĩte na ndĩretĩkia nĩwe ndĩretĩkia nĩ niĩ ũtigarĩte thĩ nĩĩroiga gũtirĩ thĩ nĩĩroiga gũtingĩgĩa no nĩ kũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Thĩ nĩĩroiga gũtirĩ na ĩkanĩrĩra mũno no nĩ kũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Tareke njokere rĩngĩ nĩgetha ndĩkie nawe ũnyite. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩyo bũrũri wa Isiraeli wothe gũtiarĩ mũturi ona ũmwe wonekaga kuo nĩ ũndũ Afilisti moigire atĩrĩ gũtigĩa nĩguo Ahibirania matigethondekere hiũ cia njora na matimu. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ kũgirio magiragio gwĩthondekera hiũ cia njora na matimu. Nĩ hegũkinya handũ kanitha wambĩrĩrie kuorotwo andũ a Ngai mambĩrĩrie kuorotwo magirio gwĩthondekera hiũ cia njora na matimu magirio gwĩthondekera magirio kwĩrũgamia magithio hinya no horo cio kwambĩrĩria haraihu mũno ariũ na arĩ ithe witũ no mwene wĩra nĩ ekũmenya ũrĩa wĩra ũkũrutĩka. Mwathani arogocwo. Ndukae kũmaka. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga twendi. No rĩrĩ Aisiraeli othe maikũrũkaga magagĩthiĩ kũrĩ Afilisti. Haha nyite mũno no kururĩre mũndũ o mũndũ akanore mengere yake na rũhiũ rwa mũraũ wake na ithanwa rĩake ona icembe rĩake. Bwana asifiwe sana. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo reke kĩgongona gĩaku kĩrũgamie ta kĩgongona reke andũ aku monekane nĩ andũ aku kũna. Nĩ twarega gũikũrũka ngurumo-inĩ cia Afilisti gũthi gwakĩrwo makanitha gũthi kũrũgamĩrio wĩra wa Ngai gũthi gũtungatwo kuo nĩgetha mĩgũnda itũ ĩgĩe na irio. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aisiraeli aya tathikĩrĩria maikũrũkaga na indo cia mĩthemba igana. Kĩndũ kĩa mbere Aisiraeli othe maikũrũkaga ũthikĩrĩrie mũno rũhiũ rwa mũraũ wake na ithanwa rĩake cio nĩ igĩrĩ na icembe. Bwana asifiwe sana. Indo ithatũ na kĩndũ gĩtagwo mengere akanore mengere yake. Bwana asifiwe sana. Magaikũrũka kũrĩa ngurumo-inĩ gũthiĩ kũnorerwo hiũ ciao nĩ Afilisti. Ngai witũ nĩ atũteithie gũtigakorwo arĩa mena igera na arĩa mena thahabu na fedha
nĩ Afilisti. Ngai rathima wĩra wa moko maitũ, tũtigathi kũinamĩrĩra kũrĩ mĩhianano, tũmahoe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Aisiraeli magĩikũrũka magĩthiĩ kũnorerwo hiũ ciao, mengere ciao, mathanwa mao. Bwana asifiwe sana. Na hiũ ciao cia kũgucia mĩrao makanorerwo nĩ Afilisti. Ngai nĩ andeithie na Ngai agũteithie, tondũ we nĩwe wamũrĩtwo nĩ Ngai wĩ Mũisiraeli. We nĩwe wamũrĩtwo nĩ Ngai wĩ Mũisiraeli. Hiũ ciaku ndũkũnorerwo nĩ Mũfilisti. Ithanwa rĩaku rĩa wĩra ndũkũnorerwo nĩ Mũfilisti. Ngai nĩ arathimĩte moko maku. Ngai nĩ arathimĩte magũrũ maku. Ngai nĩ arathimĩte meciria maku. Ngai nĩ arathimĩte mwĩrĩ ũcio waku na akawamũra akautua hekalu yake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tareke tuigue kamara-inĩ ga 21 tondũ ndĩrenda kũnyitithania. Ũmũthĩ nĩ tũkũingĩra hanini ũhoro wa Jeremia tũtikae kũriganĩrwo. O hĩndĩ ĩrĩa yothe macembe mao, ona hiũ cia mĩraũ yao, na hari ciao, na mathanwa mao, ona igera cia mĩcengi magũtindĩka ndegwa ciao cia tuha, nĩguo mathiaga kũnorerwo nĩ Afilisti. Nĩguo mathiaga kũnorerwo nĩ Afilisti. Teke tũcokere 20 tunyitithanie 21 na 22. No rĩrĩ, Aisiraeli othe maikũrũkaga magagĩthiĩ kũrĩ Afilisti, mũndũ o mũndũ akanore mengere yake na rũhiũ rwa mũraũ wake na ithanwa rĩake ona icembe rĩake. 21. O hĩndĩ ĩrĩa yothe macembe mao ona hiũ cia mĩraũ yao, na hari ciao na mathanwa mao ona igera cia mĩcengi magũtindĩka ndegwa ciao cia tuha mathiaga kũrĩ Afilisti. Nĩtũthekereirwo nĩ thĩ, ariũ na ithe witũ, tondũ rĩrĩa twabatara gwaka makanitha tũthiaga kũrĩ Afilisti kũhoya indo ciao. Tũthiaga kũrĩ andũ arĩa moraganĩte, tondũ nĩo tũrona ta maikarĩte maica mega, gũthiĩ kũhoya indo ciao moke matũgũrĩre ndarama cia kanitha. Mwathani arogocwo. Nĩtumagarĩte tũgathiĩ kũgũra mĩgũnda ya kanitha na mbeca cia Afilisti. Rĩrĩa twathĩna, rĩrĩa twatuha, rĩrĩa tũrabatara kĩndũ, tũikarakaga ngurumo-inĩ cia Afilisti. No ũmũthĩ wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tũtigũthiĩ, tũtigũikũrũka na tũtikũinamĩrĩra Afilisti, nĩgetha matũnorere hiũ citũ, nĩgetha matũnorere macembe ma mĩraũ itũ, nĩgetha matũnorere mathanwa maitũ. Tũtigũthiĩ kuo. Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩwe ũkũruta wĩra hamwe na ithuĩ. Nĩwe ũkwĩgocithia ũrĩa kwenda kwĩgocithia, nĩ tondũ nĩ Ngai. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩwe ũkwĩonania, nĩ tondũ nĩ Ngai. We tiga gũikũrũka kũrĩ Afilisti nĩgetha magakũnorera rũhiũ, nĩ tondũ nĩ rũtuhu. Wĩtĩkie no rũgame na magũrũ maku, nĩũmarĩirie, nĩũmathambĩtie, nĩũmatheretie na thakame ya Jesu Kristo, wambĩrĩrie kwĩgwatĩra hinya wa gũtoria thĩ, tondũ wĩ moko-inĩ maku na wĩ rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Hinya wa kũingata mathĩna wĩ moko-inĩ maku, wĩ rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Hinya wa gũkararia gũikũrũka ngurumo-inĩ ya Afilisti nĩwe wĩ naguo. Ndũkainamĩrĩre mũhoi wa mĩhianano, ndũkainamĩrĩre ahoi a mĩhianano, na ndũkae kũmetigĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tio mena kĩgera gĩa kũnora rũhiũ rwaku, tio we nĩwe wĩna ũũgĩ, we nĩwe wĩna ũmenyo, we nĩwe wĩna ũtaũku. Titonga ciĩna hinya wa gwaka makanitha, we nĩwe wĩna hinya wa gwaka makanitha. Titonga ciĩna mbeca cia gwaka kana kũgũra mĩgũnda ya makanitha, we nĩwe wĩna cio. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru,
tutigũikũrũka ngurumo-inĩ ciao gũthiĩ gũtwara mathĩna maitũ kuo, nĩ twarega. Tutigũikũrũka cianda-inĩ ciao gũthiĩ gũtwara mathĩna maitũ kũrĩ ahoi mĩhianano, nĩ twarega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, nĩ twarega gũtwara mathanwa maitũ kũrĩ arĩa matetĩkĩtie Ngai atĩ nĩgetha matũnorere tũhote kumagara gũthiĩ gũtema mĩtĩ, nĩ twarega. O we nowe Ngai ekũhũthĩra, we nowe Ngai ekwambararia, we nowe Ngai egũtũgĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, we nĩwe Ngai egũtũgĩria, we nĩwe kũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa Isiraeli matikae gũtorio nĩ mbara cia Afilisti, tondũ nĩ mehĩtĩte na makoiga gũtingĩgĩa, nĩ megũthĩte gĩthũri na makoigaga kanitha itiakagwo tũtarĩ kuo, wĩra wa Ngai ndũrutĩkaga tũtarĩ kuo, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩ marĩtwa manene. Nĩ ndarega kũinamĩrĩra mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũyũ wĩra nĩ ũkũrutĩka o ta ũrĩa ũkũrutĩka thĩinĩ wa ngoro-inĩ cianyu, o ta ũrĩa ũkũrutĩka thĩinĩ wa meciria-inĩ manyu, o ta ũrĩa biacara cianyu ikũgacĩra na mawĩra manyu mekũgacĩra, ũguo noguo wĩra ũyũ ũkũgacĩra ũgacĩrithĩtio nĩ Ngai. No ndũgathiĩ kũinamĩrĩra Mũfilisti, ndigũthiĩ kũinamĩrĩra Mũfilisti, ndigũthiĩ kũrĩ ahoi mĩhianano nĩgetha ndĩmetie ũteithio. Ngai tũteithie, no tũrũĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wĩ Ngai witũ. Hiũ citũ mahinda maingĩ na maingĩ ciananorwo nĩ ahoi mĩhianano nĩ tondũ wa kwaga gwĩtaũkwo na kwaga kwĩmenya. Mathanwa maitũ twanaikũrũka ngurumo-inĩ tondũ nĩ twerirwo tũrĩ athĩni na tũtirĩ hinya na tũtingĩhota, mathiĩ makanorwo nĩ Afilisti tondũ nĩ moigaga na nĩ moĩ tũtirĩ kĩndũ. No rĩrĩ Ngai nĩwe mwene thĩ na nĩwe mwene indo cia thĩ. Nĩ tuohĩga na nĩ twamenya tũtibatiĩ gũtwara thĩna witũ moko-inĩ ma Afilisti, tũbatiĩ kũrehe thĩna witũ moko-inĩ maku, nĩ tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, Ngai kĩgongona gĩtheru. Hingũra athuri aya maitho na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mahingũre maitho, tũhingũre maitho ma kĩroho nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũkũmenya ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, tũgũtaũkwo mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũgũtaũkwo mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Jehova, nĩ tũthekereirwo mĩaka mĩingĩ nĩ Afilisti, nĩ tũthekereirwo mĩaka mĩingĩ nĩ thũ ici cia ũhoro waku, tondũ no cio tũthiaga kũrĩanĩra nacio tũgĩciĩta nĩgetha ciũke itũteithie. No we tondũ wĩ Ngai, lathima wĩra wa moko maitũ. We tondũ wĩ Ngai, lathima biacara citũ, nĩgetha tũhote kũnyitĩrĩra na kũgitĩrithia wĩra waku kĩũmbe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩaka mĩingĩ nĩ twĩrigĩtwo mũno, mĩaka mĩingĩ tũtiĩũĩ na tũtiĩmenyete, nĩ tondũ nĩ tumagarĩte Mwathani gũthiĩ kũnorerwo hiũ citũ, gũthiĩ kũnorerwo igera citũ kũrĩ Afilisti, tondũ nĩ mehĩtĩte na makoiga tũtingĩgĩa. Mũthenya wa ũmũthĩ tũiga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano nĩgetha tũrĩe na tũnyue, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali nĩgetha twĩhumbe, tũtikũinamĩrĩra ngai itaiguaga atĩ nĩgetha wĩra waku ũrũgame, tũkũinamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twakararia thĩno kuga tũtingĩgĩa, thĩno kuga tũtingĩona, thĩno kuga tũtirĩ hinya. Nĩ tũrĩ na hinya ũrĩa ũheanĩirwo igũrũ tondũ nĩ wa Ngai witũ. Nĩ tũrĩ na ũtonania mũnene ũrĩa ũheanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ tondũ nĩ wa Ngai witũ. Nĩ tũrĩ na ũtonga mũingĩ ũrĩa ũheanĩtwo nĩ Ngai nĩ tondũ nĩ arathimĩte wĩra wa moko maitũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Jehova, arĩa matũcambagia na arĩa matũhũraga tũtikwenda ũteithio wao, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie na wĩra ũrĩa wĩ waku,
wigocithie no tungata uyu, wigocithie na atumia aya, wigocithie na athuri na anake na airitu na ciana nyinyi, ni tondu wa wira waku kiumbe thiini wa ritwa ria Jesu. Wionanie Ngai kigongona kia matu-ini. Ni tuconoretwo ni Afilisti, ni tuconoretwo ihinda iraihu, no ni twarega, ni twetigirire mugambo wao, moiga tutingigia na tutiri, twiga ni tukugia na ni turi thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ni tukugia na ni turi, athuri aya ni mekugia na ni mari, gutiramakania migambo ya yaritio iguru riao ni Afilisti. Atumia aya ni mekugia na ni mari, anake na airitu ni mekugia na ni mari, ona ciana cia ngenge ni mekugia na ni mari, na matigũkũrũka ngurumo-inĩ cia Afilisti guthie kuhoya ũteithio kuo. Aya niwe ũkwĩrĩithĩria, aya niwe ũgwĩteithĩria, nĩ tondũ we niwe Ngai witũ, twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ, twĩiga harĩwe tũgĩkararia Afilisti muthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkararia thũ cia ũhoro wa ma, tũkambararia kiugo kĩa Ngai kĩhinge tũkĩonagĩra na maitho, ũnene wa Ngai witũ hinge tũkĩonagĩra na maitho, ũtorania wa Ngai witũ hinge tũkĩonagĩra na maitho, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehovah no hotagwo yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, munene waita niwe ndehokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, munene waita niwe ndehokera. Kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa, ukahotana mburu ibara ndwira mbareno. Njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja, munene waita niwe ndehokera. Negeretie nenemeto,
cihura igacigimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩgeretie nĩnemetie mone nĩgeretie nĩnemetwo Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yesu mwega na mutugi muigwaga na muhoreri ukatuturanie nawe tugithie gwaku Zayuni twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha
ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka kwĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nimũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Amen, amen. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩndagĩa na prayer request nyingĩ cia andũ matiganĩte na ndona nĩ wega tũkorwo tũkĩririkana andũ aya tondũ twĩ mathaithana-inĩ na nĩ wega twambe tũmaneane moko-inĩ ma Ngai. Nĩ kũrĩ na arwaru a cancer ndanengerwo arwaru 7 athuri na atumia na anake na airĩtu matukanĩte nĩ ndanengerwo andũ marathiĩ interview andũ 4 marathiĩ interview kũrĩ amwe marathiĩ magoti-inĩ kũrĩ angĩ marathiĩ makambuni matiganĩte nothe nĩ tũkũmaririkana andũ a interview nĩ kũrĩ andũ marwarĩte me mĩciĩ nĩ harĩ mũndũ wanjĩra tũririkane mami wao na njĩra ya magegania tondũ arwarĩte diabetes ĩrĩa njũru na cukari ũrathimwo goka 36 40 36 rĩrĩa ũgwĩte mũno nĩ 28. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ ũngĩ nake Jeremia Robi ithe wa Mary Robi tũmũririkane nĩ tondũ wa kũgũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha ariũ na arĩ ithe witũ. Aya nĩ arwaru aingĩ ta ya cancer ndona nĩ 7 arwaru diabetes nĩ ndinandĩka nĩ igana no nĩ andũ maigana ona. Andũ arĩa marathiĩ interview nĩ 4 arĩa marathiĩ kĩroko gĩkĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ 4. Nĩ kũrĩ ũrathiĩ goti-inĩ kũrĩ ũngĩ ũrathiĩ o parastato-inĩ ici nene nĩ kũrĩ angĩ marathiĩ makambuni-inĩ magĩtiganĩte. Ngai witũ amaririkane na mahotanĩre.
ni wega kuririkana andu aya arwaru na ni njui Ngai ni egwika maundu mega. Kei tuhoe. Ngai tondu ni uri tha nyingi na ni uri utugi muingi, ni uri hinya muingi, no torania wothe ni waku. Nindakwambararia muno we Ngai wa iguru, nindagutugiria muno we uikarite guoko-ini kuorio kwa Jehova Jireh. We Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, we thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. We Ngai utacenjagia. Nindahoya kuiguirirwo tha niwe, nindahoya gutherio niwe, nindahoya kwamurwo niwe, nindahoya witikire gutwarana hamwe nani. Ni kuri na andu matuma maritwa mao, andu matiganite mena mirimu ya cancer, andu mena ruo, andu mena mathina maingi, andu mena kieha kiingi. Ngai hamwe na aya matuma maritwa mao na aria angi matanatumana ni mari na mirimu ya cancer, Jehova iguirira andu aku tha. Iguirira andu aku tha ni tondu ni uri uhoti. Wigocithie na arwaru aya, wionanie iguru ria murimu uyu. Ni uingihite muno, ni utheremete muno, no ni twahera mawihia na mawaganu maitu maria maratuma tuherithirio undu uyu. Ndahera mehia mathuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Ririkana maritwa maya maneanwo kigongona-ini nigetha maririkanwo ni tondu wa murimu wa cancer. Ni aingi makiria moria ingiciria kana uria andu aku mangiciria. Ni kuri me micii-ini na kuri me mathibitari. Jehova wigocithie. Na tondu moka kunorerwo hiu ciao haria hagiriire, tondu moka kuhoya uteithio haria hagiriire, nigugutia na ngagukumia we Ngai wa iguru, nigugutia na ngagukumia we Ngai munene wa nene, ni tondu ni ukumaririkana. Twacera mathibitari-ini mothe maria maturigicĩirie, maria mari thiini wa bururi-ini witu wa Kenya na aria mari thiini wa mabururi ma nanja, aria marwarite mirimu ya cancer, Jehova me guoko-ini gwaku. Wigocithie nao ni tondu ni uri hinya, wigocithie nao ni tondu ni uri uhoti. Ni kuri marwarite brain tumor, na riu Ngai kigongona kia mafamily ni irigitwo ni atia. Athuri na atumia marwarite brain tumor. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki, maiguirire tha. Ni rucini tene, ni kiroko gia tene, Ngai ni rucini tene, andu aya magitio teithio kigongona-ini, leke wonekane. Leke uteithio wonekane kuringana na uria mundu eririirie. Netio teithio wa mahoya, ndametiria kuhonio niwe. Ndetikia wi Ngai, ndetikia wi hinya muingi, tondu ni ukuringwo ni tha, ni tondu wa andu aya marwarite. Ni kuri marwarite diabetes, igakira Mwathani. Ni mathaa ma rucini tene, uguo ni kuga andu ayo na matiraire toro ni ruo, andu ao matiraire toro ni ruo, no we honanagia, we urahurirwo mitunda mingi, ndaria kuhona iguru ria athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi.
Ngai wakwa muthamaki wa thamaki, nĩ mathaa ma thaa 11 ĩtakinyĩte na kuota, igwĩrĩra andũ aya tha. Ũngĩanjĩra ndarĩ na mwĩhoko, tiga Ngai okire. Ũguo nĩetĩkĩtie no agĩe na mwĩhoko ũngĩmũcerera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ tondũ mũndũ ena mũrimũ nĩ akoragwo na nganja. Jehova ndeheria nganja ici irĩ na arwaru aya. Ndetĩkia nĩ ũkũmahonia na nĩ ũgwĩka ũndũ. Ndetĩkia nĩ ũkũmahonia na nĩ ũkũmaririkana na nĩ ũkũmatoranĩria. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ mũthamaki, nĩ thengiũ mwene thayũ, nĩ thengiũ mwene kũhonania. Nĩ kũrĩ manjĩra andũ ao marĩ mathibitarĩ meina koma, matireigua na matiraria na gũtirĩ ũndũ mareka. We ndũmakagio nĩ mĩrimũ kũneneha, ũkenagio nĩ ũingĩ wa wĩtĩkio, ona ndũmakagio nĩ gĩkuũ. Wacereire Lazaro ona kaburi-inĩ tondũ arĩ mũrata waku. Ũguo naya nĩ ũkũmacerera itanda-inĩ cia thibitarĩ na wĩgocithie nao. Wĩgocithie nao aya marĩ mathibitarĩ, wĩgocithie nao aya makomete itanda-inĩ cia mathibitarĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Kũrĩ ũngĩ wanyandĩkĩra abuthĩte kũgũrũ mwena ũmwe guothe. We Ngai ũiguaga tha, mĩrimũ ĩno ya kuora nĩ ũĩ harĩa yumaga. Ndahera mehia na mawaganu ma mũthuri ũyũ, honia kũgũrũ gũkũ gwake. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ wĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi wa arĩithi. Nĩ marĩtwa ndanengererio kĩgongona-inĩ, nĩ prayer request ndanengererio kĩgongona-inĩ. Na ndakũgwetera we Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru atĩ nĩ rũcinĩ tene andũ aya magĩkaya ruo na makaya harĩa hagĩrĩire, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Wĩgocithie na wĩonanie, wĩgocithie na wĩonanie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Aya marĩ na mĩrimũ ya diabetes mahonie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Aya monjete mwena ũmwe mahonie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Aya marwarĩte mĩrimũ ya cancer mahonie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. We Ngai wa igũrũ wĩ athamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, ririkana andũ aku. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya metio teithio wa kũhoerwo maririkane mahonio. Jesũ wĩgocithie. Ngai wakwa mwathani wakwa, maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Arahũra aya matareigua, arahũra aya matararia, arahũra aya marateithio kũhihia nĩ macini. Rĩera rĩrĩ nĩ rĩaku, reke rĩmagĩrĩre. Rĩera rĩrĩ nĩ rĩaku, reke rĩtuĩke ndawa na rĩtuĩke ũteithio kũrĩ andũ aku. Jesũ kĩgongona gĩtheru, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu. Arĩa othe marĩ na mathĩna ma mĩthemba na mĩthemba marĩ mĩciĩ-inĩ na marĩ mathibitarĩ-inĩ, me guoko-inĩ gwaku. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ngĩtĩkia nĩ ũkũmahonia na nĩ ũkũmaririkana. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kayoreda nyige
kuroiga Yuthuragia ngoro Ukaithuria meciria Tondu ndungihithika Na nie Ngai munyumbi Ndakunengera ngoro Iyuirwo ni maruo Wina ngoro ino
kĩrĩkanĩro gĩaku nĩ kĩranjĩra mathayo mũgwanja njĩta nĩ ngwĩtĩka ningĩ mũrango nĩ ũkũhingũra wona ndakũmathia mwathi nĩ ũkuonekana ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe shayaga ukimwera njĩtana nĩ ngwĩtĩka nguonie maũndũ manene marĩ hinya ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe nĩ harĩ nũndũ geragĩra ndirĩ o wiki nĩ ndĩ mũcayo ndayaga niĩ ndĩ wiki nĩ kũrĩ ruo rũkoragwo ngoro thĩinĩ nowe ũngĩmenya
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndathiĩ message nyingĩ mũno through, ndakora andũ nĩ mandĩkĩte message nyingĩ inbox-inĩ yakwa, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũrũgame mwanya-inĩ nĩ tondũ wa andũ othe mena macira igoti-inĩ, tondũ ndakora ndingĩaga andũ 18 mena macira igoti-inĩ, na nĩ wega kũrũgama mwanya-inĩ ũmũthĩ, ti mweri ũyũ, ũmũthĩ. Na tondũ marehe mabataro mao kĩgongona-inĩ, rekei twĩre Ngai amaririkane nĩ tondũ nĩ arĩ tha. O mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ maguo, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Rekei tũhoe. Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ aya matũma ĩrĩ prayer request kĩgongona-inĩ, makiuga tũmaririkane nĩ tondũ nĩ marathiĩ macira igoti-inĩ, marathiĩ macira magoti-inĩ matiganĩte. Kũrĩ manjĩra me gũkũ Nairobi, kũrĩ manjĩra me Makandara, kũrĩ manjĩra me Nyĩrĩ na Kiambu na kũrĩa kũngĩ na Naikuru. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, na tondũ nĩ ũtoranagĩria andũ aku, toranĩria andũ aya. No kũrĩ manjĩra maraingĩra magoti igoti-inĩ rĩa Mombasa, mena cira igoti-inĩ rĩa Mombasa. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, thamakĩra andũ aya. Nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Angĩ mathitangĩtwo nĩ tondũ wa indo ciao, angĩ mena cira wa mĩgũnda, nĩ gũtunywo maratunywo mĩgũnda. Angĩ Ngai mũthamaki wa thamaki mena macira ma traffic, angĩ mena macira ma kũigĩrĩrwo igenyo. No maya mothe nĩwe ũĩ. Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twatheria magoti mothe na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thakame ĩrĩa ĩtacenjagia na ĩtagarũrũkaga. Kũrĩ andũ aya othe mekũingĩra kũndũ gũtiganĩte, ndametĩria bĩba na gwĩtĩkĩrĩka, ndametĩria ũtorania. Nĩ kũrĩ manjĩra matunyĩtwo indo ciao nĩ sisters ciao, na angĩ magatunywo nĩ brothers ciao. Nĩ kũrĩ mũtumia wĩna ruo na maithori atunyĩtwo indo nĩ brother, nĩ mũriũ, son in law. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa ũhikanĩtie gwake, na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ Mwathani, na tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, iguĩrĩra ngoro ya mũtumia ũyũ tha. Na tondũ nĩ ũhotanaga, hotana mũthamaki wa thamaki. Eheria ũkoroku ũrĩa ũrĩ thĩinĩ witũ, eheria ũkoroku ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa andũ aku, tondũ ũyũ nĩ ũkoroku mũtheri. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, thamaka magoti-inĩ maya. Thamakĩra atumia aya na athuri na anake na airĩtu. We Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩgocithie na wĩonanie. Harũrũkĩra magoti maya Mwathani, hinya waku wonekane, ũtorania waku wonekane. Nĩ tũrĩ na macira tũrĩ namo, no tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. We wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai ũgũtũiguĩrĩra tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya othe maroimagara mũthenya wa ũmũthĩ gũthiĩ magoti-inĩ matiganĩte, marĩ na macira matiganĩte. Wega waku reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane. Nĩ kũrĩ matunyĩtwo indo ciao Mwathani, kũrĩ moragĩirwo ciana ciao. Jehova, we wĩ Ngai, hũthia maũndũ maya mothe, nĩ tondũ kũraganĩtwo gũgĩtunyanwo indo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa,
indo ici ciathĩ nĩ cia gũtira. Nĩ kũrĩ na andũ twanarũgama nao marĩ bũrũri-inĩ wa kũraya marĩ na macira maritũ mũno no kahotana. Jehova no kĩonekana wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. No njetereire ona aya marĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ, tondũ hatirĩ ona ũmwe umĩte bũrũri wa nanja. Jehova, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũmahotanĩre. Na warĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na nĩ marĩ na macira ma indo ciao, Jehova marũĩrĩre no mahotanĩre. Wĩyo thamakaga thamaka. Na tondũ andũ monire gũtunyana tarĩ fashion, Ngai cokia indo cia andũ aku iria matunyĩtwo. Garũrania wara wothe wa Shaitani, ũnine na ũrangĩrĩrie thĩ andũ aku megwatĩre kĩrĩa gĩkĩao. Ndamaiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra ũhotane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndamaiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra ũhotane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Jesu mũthamaki wa thamaki. Macira mothe me guoko-inĩ gwaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Maithori yetere
honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ tũthiĩte wega, rĩu nĩ tũkũrũgama na andũ arĩa marathiĩ interview itiganĩte, na nĩ harĩ ũndũ ũmwe wekĩra ngoro ĩno yakwa kĩeha. Nĩ ũraimagine mwanake athiĩte gũtunya mathainĩ rũu mũgũnda na makagarũrania maũndũ na mwarĩ wa kũrĩa agũranĩte, ĩkathĩ ĩno ikarĩte atĩ andũ a Ngai. Onawe ũkarũgamĩrĩra mamu wanyu atunywo mũgũnda nĩ mũthuri guo. Nĩmekwendwo mamenyerere mũno tondũ nĩ haritũ. Ũcio na ithe ti mũici kaguaru. Ngai witũ nĩ atũteithie. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma na Ngai aririkane ngoro ya mwarĩ wa ithe witũ ũcio to ĩna ruo, na mwarĩ ndaramũsupport, arasupport mũrũme matunyane mũgũnda. Na rĩu ta hau na gĩtarĩkia ndĩmwĩre githĩ tiho ũru umaga, githĩ tiho ũitangĩki wa thakame umaga, tondũ mũthuri ũcio ena atumia, ena anake mena atumia, ena airĩtu angĩ. Githĩ tiho mbara yumaga. Mũtiĩthemage ũru andũ a Ngai. Tamaa nĩ yake. Mũgũnda ĩka ithatũ atunyĩtwo atĩ tondũ reri ĩgerete hau na nĩ mekũrĩhwo, gũgathogothanio. Nake mũtumia ũcio igĩte ndekũmarekereria. Ndamwĩra ndũkamarekererie maitũ, ndũkanamahe onaki. Bwana asifiwe sana. Ngai ririkana andũ arĩa othe marathiĩ ma interview. Ririkana andũ arĩa othe maratha mawĩra. Ririkana anake na airĩtu. Ririkana athuri na atumia arĩa matarĩ na mawĩra mararutana nĩ mabatarĩte mawĩra. Nĩ kũrĩ marathiĩ interview makambuni-inĩ matiganĩte. Nĩ kũrĩ Wanjĩra arorete igoti-inĩ gwĩka interview. Jehova we hingũraga mĩrango, hingũra mĩrango ya mawĩra igũrũ rĩa andũ aku. Ndametĩria bĩba ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we. Ndametĩria gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa kumanaga na kũrĩ we. Ndamatigithũkania na roho wa guoya, tondũ we Ngai nĩwe ũrathimanaga. We Ngai nĩwe wĩkaga andũ maũndũ manene, nĩwe ũtwaranaga na andũ aku. He athuri aya na atumia na anake na airĩtu mawĩra, tondũ nĩ makũhoete Ngai. Arĩa othe marathiĩ interview mũthenya wa ũmũthĩ, Jehova me guoko-inĩ gwaku. Aya matũmĩte prayer request kĩgongona-inĩ, mamĩtũmire tene na nĩ ikinyire. Jehova thiĩ mbere yao, maiguĩrĩre tha, mahotanĩre, mahe wĩra wa kĩrathimo, marathimĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Twarana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndanengerana andũ arĩa othe mabatarĩte mawĩra moko-inĩ maku, maiguĩrĩre tha mwene thayũ, mahe mawĩra ma kĩrathimo na ũtugi waku ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩao. Nĩ njetereire kuona hinya na ũnene waku, Ngai ũkĩgocithia
iguru ria andu aya mwathani, iguru ria andu aya wigocithie. Ungienjire thete wira miaka 5 kuma riria graduate neno niyo interview ya mbere ria retirwo. Ngai reke mwana kiu ndakakue ngoro, reke muiritu ndagakue ngoro, reke muthuri ndagakue ngoro ni muturire kana mutumia uyu. Wigocithie na andu aya ni tondu ni aku na ni moyo mundu na maritwa make. Igua tha rucini ruru mwathani urathime andu aku na mawira. Rugamia biashara citu, rugamia mawira maitu. Jehova hingura mirango ya mawira kuri athuri aitu, atumia aitu, anake aitu na iritu aitu na ciana citu, tondu ni uri uhoti wigocithie. Na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani nduthaitithĩria na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani. Asifiwe sana. Anga message ni hindi anga itikuingirite, ni hindi iraingira inbox ini ni harito bishop my real brother manyitanire na our step mom matweherie ithuothe nigetha magae mugunda na agatukana na agatukana. But I thank God ni tondu wa kigongona giki gĩa Theophilus ni gituruireire, ni Jesu Kristo umuruireire. Kigongona nakio gikohora andu kuma kombo-ini. Ni ngatho bishop ithuĩ twaingatirwo mugunda-ini witu, aciari aitu makua na twaingatirwo ni baba mukuru na baba munyinyi nigetha magae mugunda, tondu my father niwe wari bara-ini. Makiuga korwo ni tukwenda mugunda mathie kuria ngurumo-ini, na to matiari na hinya magikiuga no othe gutire wiho na mugunda ndwari mugarure. Twike atia tucokie mugunda witu haria wari kana riu nona naho hau ni undu ungi. Mwathani arogocwo. Ngai witu aririkane andu ake na mahotanire, na Ngai witu arwirire andu aria maramuthaitha na manaroho, na Ngai witu eke undu wa kwigocithia ni tondu ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Uhoro wa migunda tutingeninira haha tondu ni muingima. Uhoro ucio ni tukwaria nawe thimu-ini. Ngai witu ni mwega no tukwaria. Bwana asifiwe sana. My brother aingatire kairitu kama sister na niko kagairwo mugunda wa nyina, agikera gathie gakahike na gigeta ciugo njuru. Mwathani arogocwo. Ngai witu amurathime na mwike wega ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, tondu tukiendaga mathaa ni mathira. Twatongorio ni kiugo thiini wa 1 Samuel 13:19. Na Ngai ni egutuhotanira. Ngai witu ni eguturuirira. Cio citu na cia tuha ihinda-ini riri tutiguthie gucinorithia kuri Afilisti na kiria gigiaku
gĩtikuma moko-inĩ maku. Kĩrĩa ũitĩire thigino gĩtikũra. Kĩrĩa ũhetwo na njĩra ya thayũ no gĩgũcokerera. Mwathani arogocwo mũno. Tamaa niwe ĩtũmĩte mĩciĩ yagage, na niwe ĩtũmĩte mĩciĩ yage thayũ. Rĩu kairĩtu ta gaka nyina atigĩirwo mũgũnda, anĩko yake agakaingata na agakaruma irumi njũru gathiĩ gakahike. Irumi nĩ nyandĩke haha ciothe, tũtingĩcigweta mĩtambo-inĩ. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Rĩu mũtino nĩ atĩ kana hihi mũnyaka gatirĩ karakĩona mũthuri, no nĩ kohĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wa kũbuata indo cia nyina. Niĩ ndakera kabuate. Guoya naguo nĩ iherithia. Guoya nĩ iherithia. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Tuonane hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Twatongorio nĩ kiugo 1 Samuel 13:19. Ngai amũrathime na amũhotanĩre. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũrutĩte sadaka cianyu thimũ-inĩ citũ na paybill number-inĩ, na no mũtũhotithĩtie kũrũgama na wĩra ũyũ wa Ngai, kũrĩha bills iria ciagĩrĩire. Ngai amũrathime. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mũgĩe na mũthenya mwega. Ndĩmũtige moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, Reverend Lecho Wangari, na tũkĩonane hwaĩ-inĩ. Na tũthiĩ na mbere na